Ndirakugeithia murata na muthikiriria wa Rwĩga Rũmana, mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe twaranirie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra Rwĩga rwa Mana, harĩa tũthomaga kiugo kĩa Ngai, tũkaria kiugo kĩa Ngai na tũkomanĩrĩria tũgekĩrana hinya kũringana na maũndũ marĩa Ngai aratũruta. To ũguo nĩ tũhoyanagĩra ona tũkagĩa na time ya kũina tũrĩ hamwe, nigetha tugekirana hinya na nigetha tutigakue ngoro tutuĩke akurwo nĩ thabarĩ. Imera cia kuharĩrĩrio, iyo nĩ ĩkoretwo ĩ topic itu kĩmĩkĩ gĩothe, maũndũ marĩa Ngai ekaga akĩharĩrĩria ciana ciake. Ngai nĩ agwĩtaga na agakwĩra ũndũ fulani, ũkoneka ũndũ ũcio tũkũhanĩka na ihenya, no between the call na realization nĩ ũndũ ũrĩa Ngai akwĩra nĩ gũkoragwo na period ya kuharĩrĩrio. Ngai agakwĩra nĩ ngũgũtwara bũrũri wa kĩĩranĩro. Between hau na bũrũri wa kĩĩranĩro nĩ kũrĩ na mĩaka 40 ya kũharĩrĩrio, tondũ Ngai nĩ aharagĩrĩria ciana ciake. Hena ũndũ Ngai akwĩrĩire hihi wĩ mũnini kana matukũ mahĩtũku, na nĩ ũtũraga ũhoyaga na nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekũhinga, no nĩ ũkinyaga handũ karigwo nĩ ndaiguire Ngai wega kana nĩ kwĩra ndeĩrire, tondũ mahinda Ngai nĩ atikaga time akĩharĩrĩria andũ ake. No mũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na topic ĩyo rĩrĩa tũnyitanĩra na Sir John Sebastian. Nĩinĩte rwĩmbo rwega mũno, na rwĩmbo twanaina, rwĩmbo rũtũririkanagia atĩ ona mĩkuru yarikana irĩma cianeneha. Tukahoya Ngai tũtikanorĩre kuo, tũtikananoge gweterera kahinda ka Ngai gagũtũharĩrĩria, tukie na grace ya gweterera gathire, tondũ kĩrĩa atwĩrĩire no akahingia. Sir John Sebastian, Jesu nĩ ngenaga. Karibu sana, Ngai akũrathime na gwĩke wega tũkinyitanĩra twĩ hamwe mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ũroneneha. Jesu Jesu nĩ ngenaga nĩ wendo ũcio waku, o we wagwĩrĩire rĩrĩa itarĩ kĩene. Mwathani arogocwo. Mahinda ma kũharĩrĩrio, mahinda memekuru, mahinda memethina, ndũgakue ngoro, wĩkĩre hinya. Jesu nĩ ngenaga nĩ wendo ũcio waku, ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene, gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere, gĩathũ kĩrĩa ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga. Ikaona irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa, ikanorĩre kuo njerũ ĩrĩa ina, tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ikaona irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa, ikanorĩre kuo njerũ ĩrĩa inya, tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Mĩkuru yarika ona irĩma cianeneha, Jesu hau mũraba-inĩ, ũkĩambwo nĩ gwa Ngai nyamũmbe ĩyo ya muoyo, kĩyo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ, na ũhengo ya wĩtĩkio ndũrĩkĩkĩrĩti. Ikaona irĩma cianeneha, ndeithia Ngai Baba, ikanorĩre kuo njerũ ĩrĩa inya, tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Mĩkuru yarika ona irĩma cianeneha, ndeithia Ngai Baba, ikanorĩre kuo njerũ ĩrĩa inya, tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Mĩkuru nĩ ĩrikaga na irĩma ikaneneha, nĩ ihoya ritũ Ngai angĩtũteithia tũtikanorĩre kuo. Na mĩkuru no ĩrike na irĩma inenehe kinya twĩ thĩinĩ ya wĩru ya Ngai.
Ngai agagwita no handu ha maundu gotani ureciragia maundu magathuka ni uramenya wega piu ni waiguire Ngai agigwita no wacuthiriria maundu makahana ta Ngai agutiganirie ukarigwo ni ndaiguire Ngai kana nie ndeirire tondu mikuru ni rikire na ire maikaneneha na nikio turahoya Ngai atuteithie tutikanorire kuo tuthie na mbere kumwihoka atweruhirie hinya tumwihoke nigetha tuturikie kiriti kia muturire gwiciragia horo wa mundu wetagwo Musa ni umui riria aririo ni Ngai kihinga-ini gigiakana na akirwo Musa niwe njagurite I have chosen you we niwe njagurite uthi ukaonokie andu wa Israeli ukombo-ini na Musa ni aproteze kiuria mwathani ni ndiu no akimenya ni you know my history ni rugano rwakwa na to ugu no ikinya kwaria ni ndihotaga ni ageririe kwira mwathani agerie muno acenjie meciria no ni uyu Ngai ndacenjagia meciria akimwira aca we niwe nguruta wira nawe na gikimutuma na kimuonia signs kimwira ndukamake sign ici ni gucinga uithia muti ucio twa mucini wacio ni watweka nyoka guoko gwaku haria githuri-ini hua ni kwa imana magu Ngai akimuonia signs iria ari athie nacio aringe Misiri na gikuika encouraged Ngai akimuhe motivation akimwira riu wathie weka maundu macio ni megwitikia Ngai ni akumirire na maundu ni mekwagira na reke kwira Firauni ni akumurekereria muthie na Musa agithie eyuretie Ngai ngajuriogo na githia gikinya mbere ya Firauni na akiambiriria kuringa ciama mutini wocio no atweka nyoka haya kari kiundu kiriku giki Musa uria twoya tagikaga maundu macio titharu mundu no na nditi na Ngai Firauni agita andu akiona nyue goithia yanyu itweka nyoka Musa akirigwo haya kai Ngai atana njira ati ona ni megwiko no ihe maundu mangi Ngai atakwiraga na to uguo riu na thutha wa kuringa ciama icio mandiko makaiga ati miturire andu aria thia kuhonokia igitwika much more difficult gugitwika riu na ni turamuheaga nyeki ya gwaka maturumane thimukethere ni muratwika lazy muno ugithoma response ya Musa thini kuria Exodus kana Thama 5 uthome muraini wa 22 no wone ati muthurio ni akinyete mwisho wake mandiko moga atiriri thini kuria Thama 22 muraini Thama 5 Exodus 5 muraini wa 22 Musa agicoka kuri Jehova akimuria atiri mwathani niki gitumite urehithirie andu aya thina giki nikio giatumire undume wanakinya hau kuma riria ndathie kuri Firauni kumwariria thina wa ritwa riaku ni areheire andu aya thina nawe ukaga guteithura andu aku ona hanini haria Musa eciragia ati maundu ni mekwagirira kana maundu megukorwo menywe maundu makirituha ni undu wa kindu twitaga seasons of preparation kana imera cia Ngai gukuhaririria haria Musa eciragia ati maundu megukorwo me straightforward maundu makirituha yugakinya handu Ngai agakwira ambiriria kabiashara wina ni Ngai ukwariirie maundu makaritwa ukarigwo guguthia ati I thank God ni ndo kuria ndikirutaga wira kana ni ndo wa kambuni ira ndigikoragwo ndina mani ndaiguire Ngai akinjira thi wambiririe na time hau ni ndari na kambuni ingi na they are very successful yukona ni weka kiundu ni ta Musa akigwithia muti maundu mokaga straightforward client besha ki maundu mari giwande sawa riu gicoka giona maundu matagiri hi na mbere wega haha ni haretio agatu giugaca ni ndenda kwambiriria company based on values very best company gaki kiambiriria oreke ngwire maundu makiritoha maundu makaritoha I always give example ya mwaka wa 2015 Yesho mwaka no alituhire muno na ndio gwetaga tondu ni dirikana ndakinyira handu kinyagiriri some staff members ni uria maundu marituhite hindeo thiete gacemania na a very senior government of you kwina wira waheanagwo na ni twa qualified it was very good Charles wira ni tukunengere very good wira warihaga piajega wira warihaga pesa jega maundu mari mega na girado akwa regio cokeria igalo gaini aturirikana 2015 na gigitungana na that person tugikiaria wiro ni tukumuhe riu na contract tugashaina muthenya muna nigetha mwambiririe na gigicoka ndirikana ndacoka mucinda hurirwo gathi mugikirwo riu no amenya athuri ni megukienda gukiria kanyamu
na niturakienda tunegere tubece tuigana na he mbeca majitire na mbeca icio ndari nacio no ni ndaiguire Ngai anjiraca don't ngoro yakwa ndiri thiini wa undu ucio na undu ucio kirituha muno reke njuge ati maundu matiagirire ati tondu ni ndarugama na Ngai ngiuga ngurugama na Ngai na kiandwirire maundu matiagirire andu aria ndabutaga no mathire na maundu magithii na mbere guthuka no somehow Ngai no atu sustainaga agatu keep going na mwaka ucio ugithira no mwaka wa 2016 nake Ngai agitumirira na njira nene muno agituhe mawira beyond what you were thinking ndrenda kuga ati Ngai no akuhe mission na kuire na wina mapiu ni Ngai uranjirire njikio no maundu out of nowhere marituhe uria marituheire Musa akoragia Ngai nikio giatumire undume nigetha urehithiririe andu aya thina matirari na thina toyu itanoka riu maromba matruvario na gutire na anything maundu ni maritu karigwo kari atia ukambiriria biashara ugokirirwo kana maundu makarituha ukarigwo kani uraiguire kuma kuri Ngai season of preparation undu mwe Ngai ndaga tukorwo tukimenya reke njuge thini wa miaka iyo kuma riria ndakiambiririe biashara na maundu maria ngoretwo ngihitukira dikire ndirakinya handu Ngai anyonete iria na uki but I thank God Ngai ni sustained and I thank God he has kept us moving kinya mwaka wa corona Ngai aratuiga very difficult ya turona Ngai agitu sustain na turona tha cia Ngai okorwo ni hari undu Ngai atichete miaka iyo ngoretwo thini wa biashara is to rely on him ni ndiramenya niwe wanjirire ambiriria haha na reke ngui okorwo ni hari undu Ngai athomithitie it is to rely on him maundu magira gathie na mbere kumwihoka maundu mathuka gathie na mbere kumwihoka tondu ni hari undu aigite ati ndigagutiganiria na ndire hindi ngagutirika na riria Ngai akuhe a calling ni hari undu munene muno atwagire no ko tukimenya tuthiagire ni ku replace the calling na Ngai okorwo ni hari undu calling yothe kana ya wira kana otungata kana undu uri ureka yagire no to bring all the more closer to God tutuike God dependent ndiramenya maundu makwa magikoretwo mahana atia but let me tell you okorwo ni hari undu munene Ngai adutite miaka iyo ngoretwo thini wa it is to rely on him every day gera mwathani ndiramenya ni atia danathie mucemanio itari na idea ine mucemanio rathie kuhoya wira no karigwa ndoyo uyu mucemanio niguo arahoya na kuthire mwathani aya ngumera atia what do I say garia kiundu makaiga haya ona tutigwete idea teyo na ngaheyo wira why I have learned daily to walk with God there again a pastor friend of mine na nerajira uria maundu motungata mahitukite agakinya handu akarigwo ni atia out of nowhere mundu tari wa muriha mbeca for too long akamuhurira akamwira aca ugira mbeca ciaku niko akanyara mwira rora account ndaikirie mbia ciaku gutwarana na Ngai ni ukoragwo na imera cia gweterera ugarigwo ni atia wina mundu uri ureka ni Ngai wakwirire wike no arora maundu ni maritu mikuru na irema ni ingi ni cingehire reke nguire Ngai ndagutirikite ni gukuhaririria arakuhaririria will God do what he told me I believe thino akaida gake ni ageka no na angiaga gwika experience ĩrĩa ngoretwo nake miaka iyo yothe it has meant so much for me ni nyonete Ngai Yesu riro ngahota kumwihoka a few months ago endagia twandikire marua magitwira Charles ni mwa qualify ni ndo wiro yo ni mukunegerwo na kini muingira thino wa list itu na tugicokeria ngalo immediately hakigia na client agitwira ni ndaigwo ni muingira fake no ohe wiro ucio wira wari na bia njega na tukiruta tugithe makiugaca tumuthakire murasaini contract na ki twaikarai kinya handu give up na gira ndo akwa tigana ina ndo acio gikinya ira muthenya wa ira niguo ndronire tumarotoka ino ni contract sign reke ngwire imera cia kuhariririo Ngai rimwe ni andiriaga kana karehe moritu you don't know anything about them unarigwo ni atia Ngai ndiguira mugambo waku no maundu makaritu ha ukarigwo ni atia you are still in God's plan the blessing the blesser murathini no ginya korwo a much more important gukira kirathimo no korwo ni kuri undu Ngai aturutaga tugitwarana nake it is to be God dependent tutigecokerere sa Sebastian na revoritu muthenya wa umuthi mikuru yari kana ire maciana na tutikanorire kuo ireke ngwire Ngai ari hamwe na ithuĩ na gutorania no turitorania thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani arogocio Ngai akũrathime kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe naniĩ muthenya wa ũmũthĩ mikuru yari kana ire maciana na tuteithie Ngai witũ tutikanorire kuo haleluya mwathani arogocio na rĩtwa rĩaku rĩroneneha
ni watileona inagarwo ni hinya kana rugendo rwarayana ngagĩa na nganja no ngaigua mũgambo wa Jesu mũnyeti ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai makwa thigano rĩrĩ kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndogoria na undeithie gũkwĩoka ona kũrĩ nduma mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai makwa thigano rĩrĩ kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndogoria na undeithie gũkwĩoka ona kũrĩ nduma. Hallelujah. Mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha undeithie Ngai wakwa ndikanũrĩre kuo. Na reke ngwĩre my brother na my sister tũtikũrĩra kuo tondũ Ngai mũteithia witũ arĩ hamwe na ithuĩ nĩegũtũmĩrĩria na nĩegũtwĩkĩra hinya. Ngai ona ũngĩambĩrĩria ũndũ na nĩũramenya nĩiguĩte kuma kũrĩ Ngai ũritũhe, it does not mean Ngai ndarĩ hamwe nawe. Ngai ũrenda mũtrust all the more. Lesson ĩrĩa ranĩte thĩinĩ wa wĩra wakwa na thĩinĩ wa ũtungata wakwa is to rely on God. More than the billions of money maybe I would be having today, dedicated shortcuts, I have learned to rely on God. Nake Ngai ndarĩ andiganĩria. Ngai angĩrogo ũcio. Ririkana no wĩrore rwĩga rwa mana thĩinĩ wa page ĩno ya Facebook page, rwĩga rwa mana no ũthiĩ YouTube, rwĩga rwa mana we are also live there, na no ũthiĩ Spotify na maũndũ mame mothe nĩ ũkũmona. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Peter Njoroge wĩ kĩrathimo nĩ ngenaga thengi nĩ ũndũ wa message yaku. Kathy Kate Blessed wĩ kĩrathimo dada yangu thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno we ciaku ndiaragia. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ ũnyũmagĩrĩria mũno. Engineer Gaitho Gatana ũcio nĩ mũrata wakwa no ũcio nĩ mwega na car tracking. Ngai akũrathime my brother thengi nĩ ũndũ wa kwĩrorera ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa message yaku. Ngai amwĩke wega na mũtuge mwĩkĩrathimo nĩ ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra ndaheo prayer request nĩ hoyaga na nĩ thengi nĩ ũndũ arĩa mokaga makanjĩra nĩ twahoire na Peter Njoroge nĩ anjĩraga nĩ twahoire na Ngai agĩka. Ngai amũrathime na tuĩke wa kũmwĩka wega. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ ona ũngĩtũhe wĩra na wĩra ũcio ũritũhe ti kuga atĩ ndũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani tha ciaku hingo ciothe ikoragwo hamwe na ithuĩ. Na no wĩre my brother na my sister arĩa wahe kĩoneki na magakinya handũ makona tawa matiganĩirie. Ũrĩa Musa akinyire handũ amwĩta kwĩ Firaũni akĩona teika kinya gĩũka gũkũria nĩkĩ ũhana to mũtiganĩirie. No hoere my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ ũmateithie kũmenya ndũmatiganĩirie. No ũramaharĩrĩria no ũndũ ũrĩa wamerire matuĩke a gwĩka Mwathani no marĩwĩka no ti hinya wao nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka na kũmenya gũtwarana hamwe nawe. Thengi nĩ gũtũmĩrĩria atĩ thĩinĩ wa imera cia gweterera Mwathani ũkoragwo ũkĩruta wĩra thĩinĩ witũ na nĩgetha ũtũharĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa ũtũthondekeire. Nĩ ndarathima my brother na my sister, ndarathima mawĩra mao, ndarathima biacara ciao, ndarathima family ciao na ndarathima motungata wao magĩũka mbere yaku Mwathani. Mahe grace ya keep going on atĩ ona mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha matikana give up, mathiĩ na mbere gũkwĩhoka tondũ wĩ Ngai mũteithia arĩa makwĩhokaga. Gĩtũtinde na thayũ no twĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ ndĩmũhoyagĩra mũtindie thayũ mwĩkĩrathimo. Mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha keep strong. Ngai akũrathime. Asante sana nĩ kwĩrorera. Rathimwo.